Rũgano rwa mũtungatĩri ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 27 ũrĩa rĩu kũratuĩkire nĩ arohirwo kĩoho kĩa mĩaka 38 thĩinĩ wa njera thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ anyitire kĩa hinya tũirĩtu twĩrĩ. Tũirĩtu tũtũ tũratuĩka nĩ twa thukuru wa mũthingi, na mũthuri ũyũ mũtungatĩri ũretwo Samuel Ngubao aratuĩka atĩ aronekire na ihĩtia igoti-inĩ kũrĩa Kwale County thutha wa gũtuĩka atĩ mwaka wa 2022 nĩ anyitire kĩa hinya kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 14 na kangĩ ka mĩaka 16. No rũgano rũrũ nĩ rũratarĩria na rũgagĩtuĩka atĩ thutha wa acirithania kuona nĩ wega mamũhe cioho icio, nĩ kũratuĩka ona ti ta kũmanyita kĩa hinya nĩ tondũ tũtũ tũratarĩria atĩ ithuĩ nĩ twathiaga kwa mũtungatĩri, ithuĩ twathiaga gũcera tũkamũhũrĩra nguo, tũkarora nyũmba, no gatuĩka atĩ nginya athama no marenda gũthamania nake, na nĩcio ciĩkĩrirwo karatathi-inĩ gaka ga kana. No nakuo kũrĩa mwena wa Naikuru, rĩu kambuni ya reri nĩ ĩrerirwo nĩ ĩkũbatara kũrĩha mũtumia ũmwe mũigana wa ciringi mirioni 45 arĩ marĩhi marĩa marĩ ma kũmũrĩha nĩ tondũ nĩ mamomorire nyũmba yake kũrĩa Naikuru County. Kũratuĩka atĩ igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie, mũcirithania ũrĩa ũgwĩtwo Lynette Omollo rĩgĩtua itua rĩake nĩ araugire atĩ reri nĩ yakorirwo ĩgĩtonya mũciĩ kwa mũirĩtu ũgwĩtwo Monica Wamũu kana mũtumia ũgwĩtwo Monica Wamũu, makĩingĩra na magĩthũkangia indo ciake, na rĩu cira ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũragĩtuirwo mũthenya wa ira. Nĩ ndakora atĩrĩrĩ, atĩ nĩ marĩ na lease yarĩ ya mũthuri wake ĩrĩa nĩ ya mĩaka 99 kuma mwaka wa 1992, koguo ndĩrakoretwo ĩtuĩkĩte atĩ nĩ yainga. Na haha kando rĩ, hena mũtumia ũrageretie gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ gũthaithana nĩgetha ciana ciake igĩrĩ irekererio thutha wacio gũkorwo ciĩna cira wa kũraga ũmwe wao, na magatuĩka atĩ rĩu erĩ maratuĩkire no megũikara njera.